O niguo maundu marahanaga nyumba-ini ya micemanio tauni-ini ya Thika. Aikari na atongoria kaunti ya Kiambu magiikaniria moko iguru ria riendikithia ria watho wa kigina kia mwaka wa 2018-2019. Aikari maugite gutire hindi mangitikiria atongoria kumathingiriria kwamukira riendikithia riri kuona ni rirahinyiriria aikari aingi a gicigo giki aria mecaragirio boco na biacara nini ta wendia wa nyanya. Marihi macio mongererwo ri we cannot manage economy ti njega andu a Thika mahinyirekete muno o thoria tuwi marihi macio ma between 100% to 200% ari matingihota. Hindira gavana wa Kiambu fanino tutahoyaga kura cia aikari ya githurano kia mwaka muhituku niamerire kunyihia marihi ma igoti. Aikari ariu makiuga hanite ta kimbu kugarura rangi kuona riu ndaramaririkanwo na kana kuigwa makaya mao. Gavana hingo ria ethaga giti kia gavana riu niwe mugathe Ferdinand Waititu ni erite andu acio a biacara icio ni ati mundu igua ni akuhinga wira wake no guthia hingo. Aikari maugite ona thengia gukorwo makiriha marihi ma igoti maria mariho ihinda-ini riri gutiri uteithio no mwe makoretwo makiamukira kuona thirikari ya Waititu ni amatiganirie. Kindu marongerera no mongire 10%. Pero ona service delivery ya tutionete tukagia gitumi gya gwetikira kuongererwo. Makire mugwikaria ni mehitite kuhanda cira igoti-ini wona thirikari ya Kiambu yathii na mbere na riendikithia riri ya kuongerera magoti. Kurega ufuata ugutweka thini public participation otoria tuwi thirikari mathii igoti-ini we shall go to court to contest. Ona gukira gwatongoria ni meranire gutigira mawoni ma muingi ni mathingatithio mbere ya riendikithia riri gutengemanio mbere ya bunge ya kaunti ya Kiambu gucirirwo. Handu-ini Hakameme TV, Njitagwo Ngugi wa Gatua.